Business Daily page 1 kurerikana ati utokana thirikari ya President William Ruto nĩnyihanyihĩtie mbeca cia mahuthiro ma ùthii wa nambere na kìgìna kĩnene mũno. Yakora ciringi bilioni 41.6 nĩcieheretio harĩ ùthii wa nambere, no makongerera kĩndũ gĩgwĩtwo bajeti kuma ciringi tiririoni 3.74 nginya tiririoni 3.93. Ũhoro ũyũ ũrakorirwo ũgĩkĩrwo nĩ Minister wa maũndũ ma mbeca ũgwĩtwo Professor Njuguna Ndung'u. Reke nginyie hau ingĩra thĩinĩ wa kũrĩa kwa CBK tũrore ũcenjania wa mbeca mũthikĩrĩria, na dola ya Amerika ĩrũgamĩire o ciringi 150, sterling pound 182, euro ciringi 158. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthenya wa ũmũthĩ. Oya thimũ yaku wĩgũrĩre voucher